Kuma tarĩki 27 mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku nĩrĩo mũkana wa kabiũ wagathĩkirwo na kuma hĩndĩ ĩyo rĩtikoretwo rĩrĩ ihinda rĩa kũganwo nĩ namba nene ya Akenya. Mbara gatagatĩ ka Akenya na maabithaa a borithi makĩng'ethanĩra na arĩa mathiaga mũgarũ na watho ũyũ ihenya na kagũrũ ndeithia, Akenya makĩgeria gũteng'erania na mahinda, gũcoka thĩ gwa biacara na makĩria ene irabu kuona mathaa mao ma kũruta wĩra nĩ makunderirio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Akenya matũnganĩte namo ihinda-inĩ rĩu. Andũ nĩ magiĩkĩte na njĩra nene mũno tondũ wa mbere mĩethere-inĩ ya gwethera ciringi, mĩethere-inĩ ya mũhuko nĩgetha ũkorwo wĩna kĩndũ mũhuko ĩrarĩ mĩritũ mũno. Nĩ tondũ wona wathiĩ wathiĩ nĩ ũretigĩra mathaa ma gũkorwo rĩngĩ harĩa ũngĩona nĩho ũngĩonera ciringi, nĩ ũretigĩra mathaa macio ndũkanyitane na curfew ndũgakorwo wĩ kĩng'ang'a-inĩ gĩa thirikari. Lala wapi? Unaweza lala kwa barabara, unaenda nyumbani, gari yako iko hapa, angalia jam venye imejaa hapa. Mũhatĩkano mũnene barabara-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi na mũhiano barabara nene ya Thika Super Highway, namba nene nĩ ya ararakuo mahingĩrĩirio nĩ maabithaa a borithi na mĩgĩko na ona angĩ magĩakĩrio mwaki mote metereire thaa ikũmi marekererio. I closed No, past don't 10. touch me. I don't know Past you. 10, it was past No, that's wrong. Bwana sababu ndiye jeuri, tunakaa naye hapa na tunakaa naye mpaka asubuhi, ndio kesho na kesho tuko hapa tena, ndio kesho ataambia bibi tuende mapema. Wũici wa matuka mathaa-inĩ ma ũtukũ andũ metoro no woneka gũtororokia na mbica ici cia CCTV ikĩonania wega andũ matangĩkũĩrwo no makorwo magĩtabania ngero ta ici arĩa nĩ maabithaa a borithi magĩtua mũrango wa kĩrabu kĩmwe mwena wa Kayole marĩ na ũcamba mũingĩ na magĩkua njohi ĩrĩa yarĩ kuo. Kũgathĩkwo gwa kabiũ nĩ gwakorwo gũgĩteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 ona gũtuĩka amwe a arĩa twaranĩirie nao ihinda rĩu rĩothe nĩ macaya mũno. Ndarĩ na aruti a wĩra hakuhĩ nĩ tuge andũ 80 marĩ othe, na rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩna andũ matakinyĩte 10. Rĩu koguo ta andũ aitũ a wĩra acio nĩo njũĩ namba ĩmwe mambirie kũrĩa thĩna mũno. Tũrahingaga wĩra mathaa marĩa mostly andũ a hoteli aingĩ arĩa makoragwo matirĩ na thuri kana matirĩ na atumia wa kũmarugĩra mokaga kũrĩa gwitũ ũtukũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.